Daily herugano runene ruhetwo ritu haha ati Kenya ni irenda gukwaraniria na kambuni ya Adani yaheagwo rugamiriri wa kugacirithia kiwanja kia JKIA kia ndege guku Nairobi. Kandarathi ni yakanjirwo kandarathi ya ciringi bilioni 96 no riu mukanjire wa kandarathi ucio thirikari ndiri yanengera Adani marua ma kuga ni yakanja kandarathi no guo riu irageria njira cia kwaraniria ni undu wa kunyihanyihia hathara iria igukorwo ikiriha. No herugano ndona karatathi-ini ga keri rugano ruru ni rwa andu aria mainukaga ruguru na andu akuria Rift Valley ni ithu acio ithuiro othe mahuthagira barabara ya Rironi guthie kuria Mau Summit. No iguite barabara iyo ni irakwo na ni iraramio na kandarathi riu ni rikitie kuheanwo iraheirwo kambuni iria yakire reli ya SGR China Road and Bridge Corporation ikunyitanira na ruhonge rwa kwamukira kigina kia ukuru-ini NSSF na maraheirwo kandarathi ya ciringi bilioni 170. Barabara ĩno nĩ ya ũraihu wa kilomita 174 yambĩrĩria harĩa Rironi ĩkarĩkĩra kũrĩa Mau Summit. Andũ agwitũ moro magwĩtaga ma ũthimiti. No rĩu rĩ andũ arĩa marĩhũthagĩra barabara ĩno ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ marĩrĩhagĩra toro na hatirĩ gacĩra ga kũra tondũ nginya barabara ya Maĩ Mahiũ nĩ kuma harĩa handũ hegwĩtwo mũtarakwa gũikũrũka Maĩ Mahiũ onayo nĩ ĩraramio ĩgũkorwo ĩna rĩni 4 nĩ ya kilomita 56 onaho no hegwĩkĩrwo toro. Na riu aria mararugamirira mwaka uyu maroiga ni mekunyihanyihia marihi ma toro matigũkorwo marĩ igũrũ gũkĩra maria ma barabara ĩno ya ngoroba gũkũ mũciĩ wa Nairobi ĩtagwo Nairobi Expressway. Inooro Shesheni hakuhe nawe.